Ndereti yegi uteti wa githurano kia mwaka wa 2022 thiete na mbere kuoya mwerekera mweru muthenya thutha wa ugi. Guku atongoria aingi na aria mari na nyota wa gukahuranira utongoria wa bururi magitabania meharĩrĩria mao hitho-ini undu umwe na kĩng'ang'a-ini. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto na uria ni umwe wa aria manĩrĩire gukahuranira gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee. Akiyumiria na gutariria murugamo wake wigie githurano giki guku akiuga ni ehariirie gugatia itua riria Akenya magakinyaniria githurano-ini kiu. Hata ikifika 2022 iwe ni kwamba mimi na Uhuru tunaenda nyumbani kuretire, mimi am ready, there is no problem. Sio lazima ati nipate kiti chochote. Iko lazima gani? Wakenya ni milioni 45, wana Jubilee ni wengi kiasi hiyo. Na yule ambaye atachaguliwa awe bora kuniliko, mimi niko tayari kumuunga mkono kwa sababu hii ni demokrasia. Ruto uria waritie uhindi ya ndereti ya imwe kwa imwe na ceceni ya Kameme FM na Kameme TV umuthi ni ahinyĩrĩirie murugamo wake hari guteithĩrĩria President Kenyatta gukinyaniria ciĩranĩro cia thirikari ya Jubilee kuri Akenya. Guku agiũkĩrĩra gikundi kia atongoria aria mareta kieleweke kumana na murugamo wa uria ugĩte makoretwo makihura mibango ya thirikari. Walikuwa wapi? Mchango yao kuunda serikali ya Jubilee kulingana na yale mimi nimefanya, tunaweza kulinganisha? Ruto uria uthiĩte na mbere gutungia uregani munene kumana na mutugo wake wa gucera ituri itiganĩte cia bururi akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩokĩrĩire arĩa othe makoretwo magĩbingana nake kuona nginyagia mĩcemanio yake ĩkoretwo ĩgĩtabania ĩtarĩ na maabitha a ũgitĩri. Kandarasi yetu na wananchi ni gani? Sio kandarasi ya kufanya mkutano na county commissioner. Kandarasi tuko nayo ni ya kujenga barabara, ya kuweka stima, ya kuweka maji, na hiyo mahali ndio mimi nimelenga. Kiuria kĩgiĩ no Ruto akamũra gũtuĩka mũnini wake kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa 2022 gĩthiĩte na mbere kũrĩa mũingĩ na atongoria mĩtwe. Gũkũ atongoria kuma icigo ngũrani cia bũrũri magĩthiĩ na mbere kwĩhũrĩra ndebe igĩrĩ-inĩ rĩa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano gĩkĩ. Kuna mtu ambaye atasema ati mtu kutoka Central Kenya hawezi kuwa running mate. Hiyo sivyo. There is a possibility of anybody being the candidate and anybody being the running mate. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.